Ciiko cia wagarario ihoto cia ciana mwena wa Gatundu ya muhuro no ithiete na mbere na kuongerereka na gutiga ciana nyingi hatikaini ya guthukirio rucio rwao, undu uria tumurite wagagu gatagati ka nyiti itemi. Kuratuiko nyamaria wa ciana na njira ya kunyitwo kia hinya, gutiganirio undu umwe na kumeno irio kuo, riu aciari na nyiti itemi angi githomo-ini makiurio kunyitanira mbara-ini ya kung'ethanira na ciiko ici. Ihoto cia ciana aremaga magaraga makiria ni aria ahakuhi muno ta aciari na aria ciana cimehokete muno andu ahakuhi, na niturageria ta ofici na aria tunyitanagira nao niguo tuhote guteithiriria ciana iria ciagararirio ihoto ciao. Kuringana na abitha wa ciana Gatundu ya muhuro Rebecca Kariuki, aciari aingi guku matihura riboti ciana ciao ciatungio minyamaro ino, undu uria ugite ni ugwati matiamukagira utungata wa bata na atabania ngero ici matitacukagirio makinya. Ni tukoretwo na kesi nyingi muno cia ciana kunyitwo kia hinya, tuiritu na hamwe na tumwana ni ciana ni maundu makeha muno, na ni wega ni tondu ni tuonaga kesi ici ni cihandulagwo na cia report ni tuhota kurumirira na tuga seek justice for these children. Hinde igongona riu kugira mwana wa gitaro kia Africa University-ini ya Mama Ngina anyiti itemi moritie thirikari guthondeka riera igaciruria ciana gukurira matari ugwati-ini wa kwagagio ni hahami. Focus on the other side of the government and emphasize on the need for the government and those in authority to continue enhancing the protection of the African child, your rights and your security. We need to continue enforcing that. We need to have very strong legal frameworks and also institutional frameworks. Thina munene twinaguo wa ku Gatundu ni ati mamenya uhoro wa ciiko ici matiugaga makiraga naguo makauga reke ciume nene. Ucio niguo thina uria munene tukoragwo naguo guku Gatundu South, matiendaga kuripota to the necessary authorities. Ona gukirio uguo thirikari ni kunguirwo ni kuhe sekta ya githomo kekire nene makiria budget-ini ya bururi, athomi makiuga githomo nikio kiigananagia ciana ciothe na gutiri mwana utabati kwamukira mathomo. Shukuru sana serikali kama imepeana mkao mkubwa. Bila shaka education being the greatest equalizer in life, hiyo ni kujenga inji directly. Manake unafanya hizo abilities za mwanafunzi zionekane na aweze kushughulika jinsi ipasavyo. What we ask the nation is just to make sure that the children who don't manage to go through education, maybe because they lacked school fees, there should be a system that take care of that. Handu-ini ha Kameme TV kuma University-ini ya Mama Ngina, gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.